nawe ndukagerie kunyegenyura mutambo ucio ona hanini koguo ungijitikĩria na gĩtĩo kĩnene na ninyite mugeni wakwa ugeni niguo tukorwo tugitwarana ikinya gwa ikinya. Governor, good morning. Good morning, Kiseja. Long time. Niĩ na kaũru. Karibu sana Mūthathaūri FM. Ndĩmũkenu mũno. Thank you. Nyambĩrĩre na kũgeithia mũthikĩrĩria wa Mūthathaūri FM. Na ndĩkĩmũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũgĩikara haha mũtambo-inĩ ũyũ. Nĩguo. Twĩrona ũyũ nĩ mũtambo wa Truthful Men. Na twaragia ndeto cararũku. Nĩguo. Na tũtirĩ mwena twegemeagĩra. Twaragia ũrĩa kũrĩ. Nĩguo. Ũnjĩtĩkĩrie ta mũtugo na ta kawaida. Mũthĩ ngwanjĩrĩria ngeithi na baba witũ na mami witũ na mũtumia wakwa na ikari na atũri othe a kũrĩa gwĩtagwo Thigio Ndeiga kũrĩa gwitũ. Ndatiga kwĩna kaheho wega thano gekuo nĩ ngwĩra heho ĩcemanagia Limuru ĩgacoka ĩgakĩgayanio kũrĩa gũthiĩ Kenya. Na ngeithie atwarithia othe a nduthi Limuru handũ ya Arũma. Oh yes. Ndĩmageithie na ndĩkĩmere tũtwarithie kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi wega. Na niĩ nĩ ndĩrathiĩ na mbere na kũmera angĩkorwo wĩ ndereba wa nduthi no mũhaka make sure ũgĩthiĩ na nduthi yaku nĩ ũrĩ he maũndũ matatũ ũtarĩtigaga na thutha. Ndũgatige na thutha nduthi yaku gũkorwo ĩna insurance. Na ndũgatige na thutha gũkorwo ĩna license. Na ndũgatige na thutha gũkorwo wĩna kandi ya NHIF kana theca ũcio heo thiĩ no ĩraraunchirwo nĩ His Excellency the President. Maũndũ mau matatũ nĩmo megũtũma number 1 ũkorwo ndũragiana na borithi bara. Na wa kerĩ kũngĩgĩa mũtino rĩmwe na rĩmwe hihi ũtahotaga kwehererwo ndũkũnogia andũ na gwĩkithio harambĩ cia mathibitarĩ. Ũguo mũtwarithia wothe wa nduthi ũranjigua na hau ĩtĩkĩra ũkorwo na maũndũ mau matatũ. Na wakorwo na maũndũ mau matatũ no twarithia nduthi yaku wega twaka bũrũri na bũrũri witũ nĩ ũgũthiĩ wega. Otherwise ndĩkĩrĩ mũkenu. Nĩ ndatũmwo ngeithi nĩ mũthuri wĩtagwo Surveyor Kĩgathĩ kũrĩa Gĩkũyũ kũrĩa kwa Hot Step Holdings Limited. Na njĩra ndoka ngũgeithie na nĩ njũĩ no tũkũhutia nĩ ũyũ ũhoro wa mĩgũnda nĩ ũhiũhĩire andũ Kenya na njĩra nene mũno. Na no tũgũkĩũria hihi ihinda rĩtarĩ kũnene no wega gũikara ũgĩtaga andũ ta Surveyor Kĩgathĩ arĩa mohĩgĩrĩire ũmenyo wa mĩgũnda moke mathiĩ na mbere na gũtara Kenyans. Tondũ mathĩna maya mothe ũrona ma mĩgũnda Kiseja nĩ tondũ andũ nĩ maregaga gũthikĩrĩria na nĩ maregaga gũtarwo. Muchendu nĩ ndĩconsideraga ndĩ mũndũ mũũgĩ na ndĩ mũndũ ũĩ maũndũ maingĩ no gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya maũndũ arĩkie mothe tondũ ta rĩu niĩ ma mĩgũnda ndiũĩ. Maũndũ mothe ma mĩgũnda ingĩenda hũragĩra mũthuri wĩtagwo Kĩgathĩ kana ngahũrĩra mũthuri ũngĩ mũrata wakwa wĩtagwo Simon Gĩtũ ũrĩa surveyor kũu Gĩkũyũ. Andũ acio nĩ mohĩgĩrĩire ũhoro wa mĩgũnda nĩo ndĩmoragia haha rĩ haha hathiaga atĩa. Na ngũhe nyambe ngũ-congratulate nĩ twĩrĩga gũikara haha nawe na Surveyor Kĩgathĩ na tũkarĩrĩria cia gũkorwo na registry kũrĩa gwĩtagwo Kiambu West. Nĩ ũndũ wa andũ moimĩte Rari, nĩ ũndũ wa andũ moimĩte Limuru, nĩ ũndũ wa andũ moimĩte Gĩkũyũ na Kabete. Na ndeto ĩyo twamĩarĩrĩria haha yathire yakanĩte ta mwaki ũũ atĩ nĩ tũraheirwo registry kũrĩa Gĩkũyũ ya mĩgũnda. Ũguo andũ arĩa othe moimĩte kũrĩa gũgwĩtwo Rari, andũ arĩa othe moimĩte kũrĩa gwitũ Limuru na Ndeia na andũ arĩa moimĩte Kabete na Gĩkũyũ kahinda gatarĩ kũraihu matirĩhũraga barabara ya gũka kwara raini haha Kiambu marĩthiaga harĩa Kikuyu town. Na nĩ ngũcokeria ngatho again Surveyor Kĩgathĩ na mũmbunge wa Kikuyu wĩtagwo The Honorable Kimani Ichung'wa nĩ tondũ wa kũ-make that dream happen. Tondũ kũndũ kũrĩa kwĩna mĩgũnda mĩingĩ ĩratinangio nĩ na kũrĩa gwitũ na kũrĩa gũtaoccupyĩtwo kũingĩ mũno nĩ kũrĩa gwitũ Ndeia. Na kugaga atĩ andũ mũndũ nĩ ariumaga Gatune agoka nginya Kiambu gwetha maũndũ ma mĩgũnda. Ndeto ĩyo nĩ tũraninĩirwo no kahinda kanini tũgĩe na ũhoro wa transfer ya files na kũrĩa registry gũkorwo gũthondekwo andũ a gwitũ matirĩthiaga Kiambu. Ũguo ngatho nyingĩ kũrĩ muoroto nĩ kwarĩrĩria ndeto ĩno na ĩgakinya kũrĩa igũrũ. Ngatho nyingĩ kũrĩ Surveyor Kĩgathĩ ũrĩa wathugundire ndeto ĩno na ngatho nyingĩ mũno kũrĩ Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa wa Kikuyu ũrĩa ũrahotithirie gũkorwo kwĩna registry ya mĩgũnda
kuria Kikuyu. Thank you. Na nä ndeto njega na ndeto ä ngä mainä na atwaria nduthi ona å kiugaga akå rä a ndeia mwanake wothe å ratå thikä rä ria no thia na nduthi ta njeci nyendete må no ya harä a airport bodabodas magä tongorio nä Ndirango megite na karibu sana na tute kå rä a marä guto nä ndä ramenya wä na må cemanio werekeire thutha wa ndagä ka cigana ona ciå te na nä kä o tå guo må thä reke tå rä e mbere tondå kå rä a mbere ti gå koroka we nawe må thikä rä ria wa Mūthathaūri FM wä hau å ngä gå thå ka kå rä a mwena wa Facebook live na kuu nä kuo tå rä koguo no å thiä no å tigä rä atä nä wahå ra share no tå rå mä rä rie ona kuo ndeto ä no no gå korwo å kä mä amå kä ra na njä ra ä rä yagä rä ire Governor Muchendu tondå kwä ragwo reke å ndå rä rä a wä ho karagio rä rä a wä ho tå tikwambä rä ria na å horo wa mä gå nda igatheti rä a Taifa leo rå cinä rwa å må thä rekä rä ire na rä kauga atä president rä u nä hä ndä athiä thabarä yake ya 38 mwaka-inä kuma rä rä a kä oire matamu ma ũtongoria na akauga atä kana ngathäti ä no ä ratarä ire na akauga endereithä tio harä a president Uhuru Muigai wa Kenyatta atigä ire hihi thabarä cia nanja hihi Mũkenya no age gå taũkwo nä kä gä koragwo gä kä mathwo kana hihi to nä aramenya we nĩwe mũrĩhi wa thabarĩ ici ciothe tondũ president agĩcokaga mũhuko na nĩ agĩthiaga na nĩ arakiugĩte nĩ mekũnyihanyihia nginyagia andũ arĩa marĩthiaga nao na manyihanyihie thabarĩ hihi no wega tu ũhote gũthereria mũthikĩrĩria wa Mūthathaūri FM na Mũkenya ũcio waikirie kura akona thabarĩ ici cirathiĩ na nĩguo ngarama ya mũtũrĩre ĩritũhire kana hena kĩguni cikoragwo cikĩrehe nĩguo akĩũria kĩũria akoragia kĩũria gĩtaũkagwo thabarĩ ici ikoragwo ikuĩte kĩ nyambe ngwĩre hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa thabarĩ na icera rĩa atongoria a bũrũri nĩ njĩrĩga kuga haha kahinda gathiangĩte tondũ nĩ twĩrĩgĩte kũhutia ndeto ĩno na tũkiuga icera rĩa His Excellency the President nĩ icera rĩũkaga na values nyingĩ mũno ti icera rĩa president ti icera rĩa minister kana rĩa permanent secretary rĩrĩa rĩothe wona His Excellency the President nĩ aingĩra karũĩgĩ nĩ ateng'era athiaga kana mawega president atanathiĩ investment summit ĩrĩa ĩkũrĩa Saudi Arabia Riyadh tondũ nĩkuo akĩrĩ is an investment nĩ ũhoro wa investment na andũ arĩa thaa ici mara-invest mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ Arabu they are the biggest investors today na nĩ ndagĩire na opportunity ya kuona what they can do tũkĩruta wĩra na Mheshimiwa Moses Kuria kũrĩa kwa ministry ya meat kũrĩa kwa trade industry and investments now tũngĩrora thabarĩ iria His Excellency the President akoretwo agĩthiĩ atanathiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Riyadh ararĩ kũrĩa gũgwĩtwo China na niĩ ndaheirwo wĩra nĩ His Excellency the President kũndũ gũgwĩtwo Konza Technopolis kana ĩtagwo Konza Technopolis Development Authority nĩwe rũgamĩrĩire waki wa city ya kĩrĩu kana taũni ya kĩrĩu ĩna maũndũ mothe na no ngũgĩta Akenyans arĩa mangĩenda kuona Konza wĩra ũrĩa ũrarutwo matwethe na nĩ tũkũmatwara tũmonie wĩra ũrĩa ũrarutwo ngwendaga kuga atĩa rĩrĩa His Excellency the President arathire kũrĩa China nĩ arathire na one of our board members wa Konza etagwo Kilonzo na our CEO etagwo John Paul Okwili wa Konza na tũragĩa na andũ megũka kũ-invest billions of shillings Konza magĩthondeka medical facilities cia kĩrĩu iria tũthiaga gwetha iria na kũrĩa kũngĩ irakwo kũrĩa gũgwĩtwo Konza na ndĩrakwĩra ũhoro wa birioni magana ma birioni marĩa mararehwo Konza nĩ kambuni icio that is not the only thing nĩ aradiscussire ũhoro wa ku-expand standard gauge railway nĩgetha ĩthiĩ nginya mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa Africa ĩkĩranĩirie gatagatĩ ĩthiĩ nginya ĩhutie Atlantic nĩgetha ĩhingũre kĩndũ gĩgwĩtwo Sub-Saharan Africa for business mũndũ gwĩtwo His Excellency the President atanathiĩ China nĩ arathiĩte kũrĩa gũgwĩtwo UNGA United Nations General Assembly na atanathiĩ General Assembly arĩ kũrĩa the state of California na athire kũ-discuss na kũiguithania na kambuni cia IT, ICT na ũhoro wa technology like Intel, Microsoft, all those things aracoka na deal cia mbeca nyingĩ mũno cia investment iria cikũrehwo thĩinĩ wa Kenya
atanathiĩ kũu nĩareregete gũthiĩ nĩarega gũthiĩ bũrũri wa Netherlands na nĩarega gũthiĩ bũrũri wa Germany. Bũrũri wa Germany aracoka na mawĩra 400,000 ma andũ arĩa qualified thĩinĩ wa technical field kana mawĩra ma moko ta Germany nĩ yũĩkaine na gũthondeka mĩtoka na kĩĩ na technicians arĩa moimĩte Kenya nĩ megũthiĩ kũruta wĩra kũndũ gũgwĩtwo Germany. Nĩ ararĩ kũrĩa Netherlands nĩ aracokire na technology cia gũka gũthondeka maĩ maitũ na tondũ kũu nakuo technology ciao cia gũtheria na gũthondeka maĩ mena kĩrĩa technology nyingĩ. President nĩ akoretwo athiangĩte Africa, akoretwo akĩadvocate kĩanyamũ gĩtagwo free trade market, Africa free trade market. Atĩ hĩndĩ ĩrĩa atĩ no ũkũrie kahũa gaku ũkendia bũrũri o wothe wa Africa ũtarĩ mũndũ ũrakũria kĩũria na ũtarĩ mũndũ ũragwĩtia maratathi 40. So the president going out there, president ndakoretwo agĩthiĩ icera kĩũmbe. Right. Akoretwo agĩthiĩ icera tondũ ndakwĩrire Kiseja gĩkwĩra economy itũ harĩa twamĩkorire. Ũkũria wa economy thĩinĩ wa thĩ yothe handũ hothe any economy nĩgetha economy ĩtuĩke nĩ yaruta wĩra yona mbeca maita matatũ. Yona mbeca kũhetũkĩra kũngania igoti kuma kũrĩ ya Kenya na atũũri a bũrũri ũyũ, na Kenya na atũũri a bũrũri ũyũ matingĩũngania igoti rĩa kũigana kũdevelop Kenya tũrĩ wiki. Number 2 nĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo gũthiĩ gwetha ngombo iria cokaga kũrĩhwo na njoherera kuma mabũrũri ma nanja. Na number 3 nĩ harĩ very serious component ĩtagwo donor na investment. Atĩ ithuĩ twĩ bũrũri mũna twĩ ndũgũ na Kenya na nĩ tũroigire nĩ tũkũmũhe mbeca cia gũthiĩ gwaka barang'ania. He bara ciathondekagwo cietagwo road 2000. Bara cietagwo road 2000 twahetwo funding nĩ bũrũri wa Faranja. Na ndwarĩ ngombo yarĩ kĩndũ gĩtagwo donor funded. Na nĩ mbia iria ũheagwo ũtegũcokia. Na component ĩyo ĩngĩ na nĩyo president akoretwo agĩkĩrĩra nĩ component ya kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha harĩa Gĩthũrai gwa Kiseja gũkũreri nĩ ngũthiĩ gwetha investor ũgũka invest na ũhoro wa gwaka makonteina ma bei cia nyinyi nĩgetha andũ moke manjie tũbiacara tũnini. Agagĩthiĩ agakĩgĩra investor na kũu akoiga nĩgetha andũ aitũ matige gũthiĩ India nĩ ngũthiĩ China, njarie na mabũrũri ma China moke tũmanengere mĩgũnda kũrĩa Konza make kĩndũ gĩgwĩtwo mathibitarĩ ma kĩrĩu. Nĩ mekuona mbeca ĩtagwo return on investment, nĩ mekuona mbia na Mũkenya nake nĩ egũcĩvĩrwo matigiti ma ndege na gũthiĩ gũkombora nyũmba India arĩthondekagĩrwo kũndũ gũkũ. That is what you call an investment. Investment thĩinĩ wa andũ arĩa mekaga uchumi injectaga mbeca itararĩ Kenya thĩinĩ wa economy. Atĩ mũndũ nĩ ekuma bũrũri wa India kana oime bũrũri wa tarĩu for instance kũrĩa gwitũ gwĩtagwo Konza. Nĩ tũrĩ na andũ marenda gũka gũthondeka pharmaceutical go downs. Nĩ akuma na nja marenda moke mathondeke pharmaceutical go downs kũrĩa gũgwĩtwo Konza, nĩgetha nake Kiseja na Muchendu arĩa mathondekaga ndawa moke maceti kambuni ciao cia gũthondeka ndawa. Icio nĩ mbia itararĩ bũrũri-inĩ ciarutwo bũrũri ũngĩ ciarehwo. Nĩ kũrĩ na andũ moimĩte kũrĩa Poland maroka gũkũ gwĩtagwo Tattoo City, maroka kũhingũra kambuni ya gũcinagĩrĩra na gũthondeka mĩrango na kĩrĩu. Na marahũthĩra material, it is money they are bringing from outside. Na mũthũngũ oigaga they are injecting more money into the Kenyan economy. Now that is what the president has been doing. Thĩinĩ wa thabarĩ ciake iria nyingĩ biũ, president akoretwo agĩthiĩ gwetha, ndakoretwo agĩthiĩ gwetha ngombo na ndakoretwo agĩthiĩ gwetha mbia cia kũhoya. Akoretwo agĩthiĩ gwetha andũ metagwo investors marehe mbeca kuma bũrũri wao moke inject into the Kenyan economy. And that is what he is doing. In fact, yesterday, mũcemanio wa mbere ũrĩa arekire arambire gwĩka mũcemanio na investors. Potential investors arĩa megũka kũ-invest Kenya. Nĩ andũ mekũrehe mbeca cigũka gũkũria economy na kũ-expand economy itũ. Na actually 70% of his trips ĩkoretwo about meeting investors na kũmaiguithia ũkai processes citũ cia kũruta biacara nĩ njega, kĩrĩa mũthũngũ etaga our ease of doing business is okay. And that is what the president akoretwo agĩka. Na therefore nĩ tũtiagaga andũ a kũ-incite andũ
akwira andu ati munene ni mbia araitanga niki. If you look at the kind of investment kana mbeca iria aracoka nacio vis-a-vis the amount we are using to take him to those countries, itingionana tondu investment iria uroka ni investment ya miaka mingi. Gaka nĩ gatirip kararĩ ga thikũ igĩrĩ ka mirioni 40 kana 100, agathie agoka na investor oka ku invest $1 billion. Right. You cannot compare na andu na nĩ ndangĩmwĩra inyuĩ andũ a mohoro, tigai gũtuĩkaga reporting yanyu, you report shallow. Your report is very shallow. Mũroka kwĩra Mũkenya ati president nĩ arathire nja, no ndũcoka kwĩra Mũkenya athiĩ aracokire kĩondo gĩake kĩhana atĩa, kĩna kĩndũ kana gĩtarĩ. You know, you must be very comprehensive in your reporting. To andũ aya na andũ magathĩti kwanja nĩo me mĩtugo ĩyo mandĩkaga tũrũgano twĩna cama mũno, twĩna maheni, na akorwo tũtirĩ na maheni twĩ incomplete. No kũmwĩra hena ihinda rĩa wetereri na rĩkoragwo rĩrĩ rito kũrĩ andũ aingĩ mũno. He mũndũ ũrakira ũguo akeyũria hihi maciaro maya ma thabarĩ ici tũkwambia kũmona rĩ? You see, and I keep telling people, economy ya Kenya rihana ũrĩa ũigagĩra ngũkũ. Ngũkũ yothe wamĩigĩra ĩkoragwo na 21 days of incubation period. Right. Kana thikũ 21 cia matumbĩ mau gũkinyanĩra gũtũrĩka nĩgetha moime tũcui. And I know that process ya gweterera incubation period ĩthire nĩyo ĩna problem. After incubation nĩ harĩ ũhoro rĩu wa kũriĩra gacui gaka na ũkahe irio iria ciagĩrĩire na maĩ na ũrugarĩ nĩgetha ga survive mweri wa mbere ũmwe ũrĩa ũkoragwo na thĩna mũingĩ na nĩho tũcui tũingĩ tũkuagĩra. Now, as an economy of this country, nĩtumĩte incubation, nĩtũraumire kĩndũ gĩtagwo incubation period. Mwaka ũrĩa His Excellency na thirikari yake marahetwo nĩgetha mabange thirikari na mabange mikakati ya kũruta wĩra. Rĩu twĩ harĩa hetagwo winning, harĩa hetagwo winning period. Na nĩyo nginya mwana winning nĩ harĩa kana kongaga mĩeri 3 kana 6 depending na orientation ya mamu wao nĩ ĩrĩkũ, nĩgetha koime ĩrĩa mũthũngũ etaga danger zone ya kunyitwo nĩ mĩrimũ mĩingĩ, immunity yako nĩ ĩgĩte atĩa, nĩ rũgamĩte. The economy of the country hau nĩ twanjĩtie kuona rĩu tũmaũndũ nĩ tũranjia kũhana, no tũtirĩ tũrakinyanĩra twa kũhota gũkorwo twĩrũgamĩtie wega. Na hau nĩho hakoragwo na thĩna mũno tondũ andũ monaga ta wa incubate watũrĩkia ta wakinya ũkanjia kũmiss handũ gacui kau gakaya gũkua. Ta tũngĩ twĩho tũraheanwo nĩ mũndũ wĩho tũrakua twenda igua tũheagwo glucose. Anyway, point ĩrĩa ĩho nĩ atĩ Kiseja economy itũ nĩ yanjĩtie kũrũgama. Na tondũ nĩ yanjĩtie kũrũgama rĩ, tũria Kenya tũtitigĩtie hanene, nĩ tũrarĩkirie incubation yo makirĩrĩirie, rĩu nĩ hĩndĩ economy ĩranjia kũrũgama. Na thĩna ũrĩa mũnene twĩnaguo nĩ atĩ nĩ tũrĩ na andũ arĩa mũthũngũ etaga naysayers, kana andũ arĩa meragwo twametaga thukuru prophets of doom. Kaya anabii aikuo, anabii a ũru, matirĩ kĩndũ kĩega monaga na matirĩ kĩndũ kĩega maragia ũhoro wakĩo, matirĩ kĩndũ matũraga o wĩra wa, I mean, nĩ ndigagwo mũno atĩ mũndũ nĩ okĩraga o rũcinĩ kũhoera bũrũri ũgwe, nĩ ta wagwa we agatigwo atarĩ Mũkenya. No, that for me that ucio nĩ ũndũ ũmakagia mũno atĩ he mũndũ rũcinĩ ũkĩraga akĩhoya ũrĩa thirikari ĩkũgwa. Unfortunately for them, thirikari ĩno no mwathani ũtũhete na nĩwe wateithirie Kenyans magĩthiĩ makĩmĩthura. Na therefore tũrie Kenyans kĩndũ gĩtagwo patience. Tondũ let me tell you, ona ũngĩthiĩ thibitarĩ thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo thĩinĩ wa economy itũ, tũrarĩ mĩtugo ĩrĩa tũkoragwo nayo Kiseja, waigua kamũtwe tagatura ndwagaga panadol ngari-inĩ ũkameria panadol, rũciũ watura rĩngĩ ũkameria panadol, ndũrĩ wetĩkĩra kuoya magũrũ ũthiĩ ũgekwo diagnosis ũmenyeke kana he thĩna ũngĩ tiga no gũturwo nĩ mũtwe gũkũ kuma thĩ. And that is the problem tũrarĩ nayo, atĩ o kwagĩa gathĩna ka economy tũgathiĩ tũkagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa, tũgathiĩ tũkagĩra subsidy, o kwagĩa kĩna tũkoya mbia tũkane. Tũtiretĩkĩrĩte gwĩka kĩndũ gĩtagwo diagnosis ya thĩna wa Kenya nĩkĩ. And what we have done in this government, tũrambire gwĩka kĩndũ gĩtagwo diagnostic ya thĩna. Mũramenya thĩna wĩ hana
na mundu gwitwo Kisejawa ya gukorwo uranyuaga ndawa mutwe kahora no thina uria wakorwo uroiga no mwaka uthinjwo na werwo uthinjwo ti hatheke atikoragwo he hatheke werwo uthinjwo umenye ni nginya uthie thieta wikirwo kirema nigetha ugithinjwo gie kirema ucoke urutwo thieta ucokie wanjie kuhonio twambire ithui economy itu kumitwara in a surgery ward nigetha tume dissect tumenye thina witu wi hana tucoke twanjie gutuma nigetha kironda kiu ni tutumite riu ni kwiruha kireruha nigetha gie na gitiaga gutura tondu kiri ona rutumo na hau niho turi ta bururi na therefore we to plead na Kenyans His Excellency the President ona ndaninite miaka yake iri ya kindu gigwitwo ona korona uririkane ndikana uririkane twathura mwai wa Kibaki kindu gigwitwo 2002 ni twaikarire miaka iri na nuthu nigetha twanjie kuigua effect cia thirikari yake na therefore Kenyans ni kwina problem na thirikari ndungidictate haria wa mioera haria mioire gikorwo tondu riu ri waikora thirikari already ni tukinyirie debt ceiling itu ni tumikinyire ni akorire nginyu magoti maitu makorirwo mari o hau hakuhe gacumbire niguo na ngienda tha ici tutingiongerera mukenya igoti ona hanini iya wakwa ri kai andu mekwenda president yake atia tondu angihitio ongerere andu igoti tha ici ni babanju aria matarenda mongererwo igoti angithia akombe no acio maraga mutikireke president athiuruke nja ya bururi agetha investors moke nigetha tutigagikombe tuone kana ni tuguthondeka economy he kiuria kirorio na njira nene muno niki ciringi itu no guthii rathi na mbere na kumoca wa mbere kuma thirikari iyo wengi ni turi na problem itagwo our dollar reserve ni ukumenya gicunjĩ kia 75 kana hihi 80 kia economy ya thi gicenjanagio mbeca itagwo dollar even you not be surprised Kiseja ginya guku some of the business to businesses in Kenya guku macenjanagia na transaction na hindi iria bururi watuika vulnerable in terms of their dollar reserve ta ithuĩ reserve itu ya dollar tutire hindi yothe kwagia na mcuke wa economy thiini wa thi ta wa maguta no nginya andu aria mena thina wa reserve ya dollar maringo iringaine ne gukira andu aria angi and that is one of our problem number 2 global cost ya crude oil kana maguta mayo rona marambata o muthenya maguta mau ni maracungira uhoro wa dollar gukorwo strong muno against other shillings kana other currencies thiini wa thi na we are not exceptional but because of our dollar reserve ni turakorwo tukiringo iringai irina nene muno gukira mabururi maria mangi na ni ndireciria once our economy stabilizes ona ciringi itu ni go stabilize ikwenda kuga uhoro wa dollar guikuruka kana kwambata tondu ndiri expert wa kindu gigwitwo kiria foreign exchange na andu no ni ndireciria bata uria munene tubatie gukorwo naguo ni go stabilize economy itu nigetha Kenyans mahote gukorwo ni marekira ciringi muhuko and they will not feel the effect of dollar gukorwo ikiringa ciringi na njira iyo nene muno na nikio ndu ni kuri nyamu nyingi ni kuri euro ni kuri pound ni kuri no nduigua andu maragi uhoro wa the American dollar na nikio kurigana rimwe president ni erega kuria kiuria kuria Djibouti niki gutuma Kenya na Djibouti makiendaniria indo makorwo makiendaniria na dollar na it is not the currency for Djibouti kana currency ya Kenya mau ni maundu mamwe maria turabatara gwika taru Tanzania ni merega kuruta instructions ogika transaction thiini wa bururi wa Tanzania within the borders of Tanzania ndugu transact na ciringi ingitiga Tanzanian Kenya shilling ogwo hihi ndigukiuga tondu ithuĩ economy itu it is the biggest sub-Saharan Africa economy na ni gateway ya Africa to the sub-Saharan ogwo gwitu tutingihota gukorwo tukiuga ati tukuruta wira na Kenya shillings
na nĩ tũrenda gũkorwo twĩ a global economic hub. Ũguo we cannot risk na limit money marketing to transact na ciringi ĩno kana ĩno ĩngĩ. Na therefore ngeciria tũngĩ-stabilize economy itũ, if, and I will tell you, tũngĩhota gũ-stabilize food availability ya irio Kenya, food pricing yethiĩ thĩ, even that competition between the Kenya shillings and the dollar will stabilize. Yes. Ndĩrona twĩna ndagĩka 16 na nĩ njũĩ ndagĩka icio 16 nĩ ũkũhota kũhutia maũndũ maigana ũna, na tũkwamba gũcenjia rĩu tume ũhoro wĩgĩmaine na thirikari tondũ kwĩragwo nyũmba nĩ ciraga. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ kwĩna motion ya kũhagũra gavana wa Meru. Gwakinya nĩ maũndũ megĩmaine na kũingata magavana, ngucanio cia kĩũteti cigũmĩire gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Wikendi hĩtũku kũrarĩ na mũcemanio wa deputy president na atongoria 60 athure na arĩa matahotire kuona itĩna rĩao rĩa kerĩ kana arĩa magũire. Nĩ marĩ na mũcemanio mũnene mũno kũrĩa mũciĩ mũnene wa Nyĩrĩ. Thutha ũcio nĩ kwagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo kamwene. Kamwene gaka karatongorio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mūthathaūri, Jeremiah Kioni, Ndĩritũ na atongoria angĩ kĩhĩri o kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ya rũcinĩ rwa ũmũthĩ yauga atĩ matigakorwo makĩnyitanĩra na thirikari ya Ndagĩtarĩ William Ruto, no nĩ makarũgamia presidential candidate wao. Ũguo nĩ kuga atĩ matirĩ na mwene nĩ kana itanya rĩa gũtwarana na deputy president Rigathĩ wa Gachagua. Hihi nĩkĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya? Wa mbere thĩna ũrĩa mũnene wĩna kwaca atongoria atatũ, the Honorable Mūthathaūri, Governor Mũrĩithi na mũndũ ũgwĩtwo Honorable Jeremiah Kioni. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ kwa wona wahotwo gĩtĩ, wona wahotwo gĩtĩ, Mũkenya akwĩra wambe ũrĩe back seat, ĩtĩkĩra wambe wĩtĩkĩre Mũkenya nĩ ena democracy yake na nĩ akũrega na nĩ akwĩra ũthiĩ. That is one thing. The three of them, they never accepted atĩ nĩ mahotirwo gĩthurano. Specifically, mũndũ ũgwĩtwo Governor Ndĩritũ na Jeremiah Kioni. Even to date, tũtirĩ tuona kana tũkĩigua magĩ-congratulate andũ arĩa mamarutire itĩ-inĩ. I saw something very diplomatic mwaka wa 2017 kũrĩa gwitũ Limuru constituency, when my friend the Honorable Engineer Kĩrago Chege ahotirwo nĩ the Honorable Peter Mwathi. Kĩrago Chege came to the Tarring Center, congratulated Mwathi na akĩmũgeithia na akĩmwĩra nĩ etĩkĩra na ndarĩ na intention ya gũthiĩ igoti-inĩ, nĩ ara respect the will of the people of Limuru 2017. Rũcinĩ rũrũ twĩnawe rĩ, the Honorable Engineer Kĩrago Chege nĩwe MP wa Limuru, tondũ nayo 2022 mũndũ ũrĩa ũracokirio gĩtĩ-inĩ Mwathi areherio nĩ Engineer Kĩrago. One, the Honorable Kioni specifically arani kĩndũ gĩtagwo humility, nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩgwĩtwo good results if you humble yourself. Mwathani nĩ onaga kwĩnyihia na andũ nĩ monaga kwĩnyihia. That is one. Number two, Rigathĩ wa Gachagua magĩciria kana thĩinĩ wa hakiri ciao makĩone mwega kana mũru, na nĩ ngũgũcokerera ũmũthĩ. The Honorable Rigathĩ Gachagua, the Deputy President of the Republic of Kenya, thĩinĩ wa Mount Kenya, wende kana ndwende, nĩwe mũtongoria ũrĩa hau mbere. He is leading the pack. That is whether you like it or not, or you don't like it. Wĩna issue na Rigathĩ kana ũtarĩ na issue na Rigathĩ wa Gachagua, Rigathĩ wa Gachagua nĩwe mũtongoria ũrĩa ũtongoretie harĩa pack. In terms of hierarchy of power, he's the second in accordance with our constitution ĩrĩa dictator democracy ya Kenya. Mũndũ wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua is second in command, and subsequently ĩkamũmake gũkorwo nĩwe mũtongoria ũrĩa wateanĩte position ĩrĩa igũrũ thĩinĩ wa Mount Kenya. Atiga gũtuĩka deputy president wa bũrũri rĩ, tuoka gũkũ gwitũ gĩtaro kĩa Mount Kenya rĩ, he is up there. Now let me tell you, wende kana ndwende, thaa ici by the grace of God nĩwe ũnengeretwo mũcarica atongoria arĩa angĩ. Mheshimiwa mũrata wako gwĩtwo the Honorable Kimani Ichung'wah, the majority leader at the National Assembly,
the Honorable Didi Nyoro, Cabinet Secretary, the Honorable Moses Kuria, the Honorable Aris Wahome, the Honorable Jogona Dongo, Mithika Linturi, Tago Kithiki Kindule, acio the atongoria aria mwathani atuhete Mount Kenya. All of them, Meru Guruamudu itago the Honorable Rigathi Gachagua. Na kuona ado opposition who do not have a mandate, because it is important to say, both the Honorable Martha Karua, the Honorable Derito Murray, the former governor of Laikipia, and the former MP of Daragwa, Jeremiah Kioni, they don't have mandate from anybody. Because in Kenya, for you to be a leader, urahota kwaria on behalf of the community, no ginyoheo mandate. And on the 9th August of 2022, the people of Laikipia told Derito Mureithi, you do not have our mandate. The people of Daragwa constituency told Jeremiah Kioni, you do not have our approval. The people of Kenya told the Honorable Martha Karua, for now, you do not have our approval to lead us. Take a back seat. And they are near Togoria in their own rights. No ginyama behave in a way they appreciate at the Adoa Kenya ne mathire barotine na magikia kura magethura mundu emwe gakane muru maitho-ine mao ucio niwe Adoa Kenya mathurire. Now, unless ne maundu mao na nenda ciao marahangira, the unity of purpose for the Mount Kenya is very important. Na gweka press conference goka gutwira mutikanyitanira na thirikari, you are simply telling us you do not endorse the Mount Kenya unity. Na ithuĩ tutirakwĩra ndũgethe gĩtĩ tondu democracy ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũkenya wothe ũkinyĩtie mĩaka 18 na agakinyanĩria ikĩro iria ciĩkĩrĩtwo nĩ gatiba itũ no arũgame gĩtĩ. We are not telling you ndũgethe gĩtĩ, no tũrakwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo the unity of purpose ya Mount Kenya, andũ kũnyita, it is very important. It is very important. The battle for 2032 is very far. Toniguo hihi mundu gwitwo Mheshimiwa William Ruto atagakorwo akiri ballotine constitutionally. Now therefore, we cannot start to fight the battle of 2032 now. For now, of importance, kana kiria gia bata thiini wa Mount Kenya, it is the unity of purpose for what? Ya kurehe development. Ya kurehe uthii wa na mbere Mount Kenya. No uthii wa na mbere wa Mount Kenya ukuoneka twaria na mugambo ucio na mugambo. And me I have said, waya gukorwo we hau na we na difference na mundu gwitwo the Honorable Rigathi Gachagua. But now that difference does not help you. Gukorwo na difference na Rigathi Gachagua na kwanjia kumuhura gutiraguteithia we ta mundu na gutirateithia ruriri rwa Mount Kenya. Therefore, why would you engage? Ogukorwo engage haro ya kurwa na His Excellency the Deputy President yake. Turonire governor wa Mūthathaūri wa mbere 001. Yes. Ali Hassan Joho. Yes. Jefferson Amason Kingi niwe speaker wa Senate ya guku bururi-ini. Yes. Aisha Jumwa. Yes. Turona the former governor ogwetwo kakuriganira. Na nginya Mvuria. Mvuria wa kuria kwale no waziri gwa kahinda gaka thirikari-ini na turona nginya governor wa ihinda riri na atongoria magithie guikara thi makauga ati tuka haha ni undu wa interest of the people of the coast. Na nikio kiratumita maikare thi. No ithuĩ twatuire ta rũrĩrĩ rwa Mount Kenya rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ siasa itarĩ na kĩguni. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo kũhũra deputy president gũtiragũteithia we ta mũndũ. Na number 2, kũhũra deputy president gũtirateithia rũrĩrĩ rwa Mount Kenya. Why would you engage in an exercise in futility? Kana ora engage na exercise itari mundu urateithia niki. In fact, ithuĩ ta andũ a Mount Kenya tubatie tufuate mundu gwitwo the Honorable Rigathi Gachagua. Mwega kana mũru maitho-inĩ ma andũ angĩ. Ucio niwe mũtongoria ũrĩa wĩ thirikari-inĩ and he is the second in command. No menye aikaraga metha-inĩ ya kuria maundu ma bũrũri maradeciderwo. Na if we have a problem with the Honorable Rigathi Gachagua ta atongoria a Mount Kenya, either you are in the ruling party or you are outside the ruling party,
Maūndū maitũ, let us not wash our dirty linens in public. Thank you. Nitutige kwanika matambara maitu andu othe mone. Tungikorwo twina thina na His Excellency kana twina undu turaigua ndurathie wega ta Mount Kenya, ni twethe mutongoria munini wa mutongoria wa bururi ta mutongoria wa Mount Kenya tumwire na haha andu turagatwo uria tutarenda turungire haha. No ti ugo o rucini wokira ugatengera microphone-ini wira waku no kuhura His Excellency. Let me tell you, His Excellency the Deputy President ena mawega kana ena mauru make. Let us embrace him. Reke turu wetu iragwo mugikuiga kuhura ugicokagia na mucie. Na kuhura ugicokagia na mucie ti guthie kwanirira the othe igwe. Ni gwetha etagwo emissaries, ni gwetha andu ta Kofi Annan. Ni twagutuma tuthie twagutuma gwitha wa Gachagua umwire haha hena handu hatarathie wega. Na haha angitwikira haha ni hekwagira. Atongoria uguo niguo mekaga atia maragia. Una twarikia githurano gia 2027 ni na nie ndina uira na ndina uhokeku ati the ticket of the Honorable William Ruto and the ticket of the Honorable Rigathi Gachagua will still win in 2027. Unaona riu twarikia hau 2027 riu na hau uguo na kou andu metane thutha wa hema na kou no mwanjie gwitana thutha wa hema tukioranagia na tondu riu haha ni hahana ari 2032 turorete ho. But right now I submit to you, Kiseja, fighting the Deputy President right now, it is not beneficial to any individual, it is not beneficial to Mount Kenya. Right. Na gikorwo maundu mau makuhura deputy ti beneficial kuri we na ruriri, let our politicians and leaders stop let them stop participating in exercises in futility. Thank you. Twina ndagika inya na ndagika ici inya ndikwenda ume utacoketie kiuria giki na ni njui tondu wewe muikari wa Kiambu utatikano. Yes. Na nikio tugaga thiini wa tabarira ada manjeru uma kihoto irugame. Yes. Niki kiraria kiria kingi no tongoria wa governor uria wi Kiambu wa kahinda gaka tweherie uteti. Can I tell you? Na ndino huthire ndagika icio inya. Can I tell you? Turari na the Honorable Moses Kuria riria arari gwa trade kuria gugwitwo Homa Bay. And I was fortunate to stay in one room na the governor of Homa Bay, the Honorable Gladys Wanga. Na ngithikiriria blueprint yake kindu gigwitwo Homa Bay County. Gladys Wanga has made it her business to exploit the agricultural potential of Homa Bay. Urimi. I increased arimi a cotton nginya arimi 340,000 na mwaka arakorire arimi 80,000 na Homa Bay in 1 year. Ara register 350,000 thini wa county aggregation industrial park ya Homa Bay. Ararehe kambuni cia guthondeka cotton, guthondeka riu kindu gigwitwo ngora. That is one exploitation areka flagship project in Homa Bay. Aroima hau umuthi kwina kambuni iraka kindu 80% ya coast line ya kindu gigwitwo lake line ya Lake Victoria Homa Bay County. 80% of the lake line of Lake Victoria. Kwina kambuni yukite kou ina certified go supply thamaki thini wa European Union markets. Marenda ku process agira thamaki kou cia gutwara European kindu gigwitwo kiria EU markets. Another flagship project by Gladys Wanga. Homa Bay tugithie mucere uria gukorwo kiuma Homa Bay nduru wawona. She is very, in fact yesterday turari nake thini wa Polish Kenya Investment Conference. Arokite ku mena governor wa kuria Nyamira investors akuma Poland are mena besha nyingi muno, like $150 serious billion investors mathie maka invest Homa Bay na maka invest kuria gwitagwo Nyamira. Kiambu thina wiha Kiambu a whole governor na dagura. It is painful, it is very painful, very painful. A whole governor being wa Kiambu, the second most populous county in Kenya with 2.8 million people, with a potential in agriculture production igoro muno gukira counties iria nyingi.
Then wa Kiambu ni getho menye turi andu aingi, we are producing more waste than Nairobi County. That's the truth. Tondu andu aria wona maihurite Nairobi makinya hwaini nuthu yao moka gwitu Kiambu. Right. But a whole governor of Kiambu flagship project is yake na igere. And I dare you uthie nginya Facebook yake uthie ufuatirire wone his flagship in Kiambu counties are 2. Ya mbere kuheana tucui totano o mucie. That is his flagship project. His flagship project number 2 ni gwaka ECD. And I can tell you almost every primary school in Kiambu, na nenyi geti nyinyi, almost every primary school in Kiambu has an ECD. Ogo kuria gutari matura maria matari na ECD matingekinya matura 10. But na ndakwira muthenya guku kwa Muoroto FM ti kwa kwandikwo mohoro muoe maguru ona kuria muri ndireciria mwakira mukira uyu ungi ni Kiambu muoe maguru muthie mutuirie munjire project iria mejoro na Kiambu ona kathiri ni araigwa ni mwandiki wa mohoro go and I am tondu no guka ha wiki iyo ingi ugoka unjire wakora project twiragwo ati ni siasa tukaga na niguo mathia kwira andu tukaga siasa. In my word where I come from there I cannot show our digekuonia bara ona imwe yakitwo digekuonia thibitari tuturagio ati aturago niko na mikakati niko na nitafanya turacokirie 3 billion. Mark my words, we could not spend 3 billion as Kiambu County ni undu wa raxity ya mundu witagwo governor wa Matangi ati procurement ya kinya 100 nikio seneta Karungo ararega procurement ya kinya 100 mundu gwitwo Kiseja ati ndengithie ginya thie kwi governor. In Kiambu we do procurement on an average of 70 million a day. When will this county ever move agikoro procurement ya 100 guthie na iguru no muhake ethie governor gutingi MCA ndangithie kuheana tucui MCA ndangithie kuheana kamuhuko kau kamwe kaheana gwa fertilizer no nginya governor agoka. Let me give you an example. Kiambu County is a county of 60 wards. Governor angithio ward akiheana gatucui ni thiko 60 mieri eri ahuthira kuheana tucui acoke ajie kuheana mbembe cia kuhanda mieri ingi 2 aheane fertilizer mieri ingi 2 ahingure ECD mieri ingi Governor agaikara wa afisire athondeke policy, and the County Government Act of Kenya is very clear. The work of the governor, he is the chief executive officer of the county, and his work is to lead policy making. Implementation work is for the chief officers and administrators in your county. And therefore, I would tell Governor Matangi, please stop this mediocrity. Kiambu County is the second biggest county in terms of population. Tureda thibitari, tureda kindu gigwitwo farafara, tureda kindu gigwitwo agriculture ito yokira tondu twina potential. Stop this small funny project cia kuhundu winki na kuhenia andu tu urahenia andu ati Kiambu gutire matumbi uragira matumbi kuma Uganda ndutume andu makua mohoro wa Kiseja mathie wangige wona matumbi maria me wangige. And I say this without fear. Murugamo wa Peter Muchendu githeci uria uikagiria kura gatura primary school day award. Shame on you Kimani wa Matangi. Thie mucemanio. Thank you. Ndukanajurie maundu ma Kiambu ngirikia to ni hiyo hawa thie mucemanio ni thaa 2:00 na ndagika 2 agaturekereria governor athie mucemanio tondu riu na murehe kindu gigwitwo fire extinguisher nginyagia kiumia giukite ni ngugwita ni thaa 2:00 na ndagika oro 1.